na mahali imetoboka, tafadhali muthoni sonea bwana yako ndawira. Musone, ni vibaya sana mtu kwenda akisikia upepo na akona bibi. Imetoboka. Kwa hivyo tushone. Na soksi zake pia simetoboka. Na hizo pia unafua. Na kwanza vile anavaa vesti na kanji string, ni vibaya sana bwana kuvaa vesti na kaa hivyo muthoni. Na huku nje uko smart. Lakini huyu mzee yeye mwenyewe anajinunulia vitu zake. Ni anajinunulia ama ni wewe unafaa kumwangalia? Yini? Uko kwetu lazima uangalie bwana vizuri. Na unasema ndio hata akienda makusa inakatika. Ndio hata akienda ujue yundi ndio pati. Sasa wewe kama ni kusa unaangalia bwana ataenda uaso na kusa sako. Kwa hivyo nikiukua sina makuta hataenda. Sio hivyo. Jaribu kufuria bwana nguo ya ndani. Niache kukupatia. Sio unanipatia. Lakini ile umbo iko pale kwa maziwa ikiingia wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Dawira umeshika? Nimeshika. Kwani kazi yangu ni ya kuangalia umbu? Hapana. Kazi yako ni gani? Kazi ya bosi ni ya kuangalia watoto. Na sio tuose watoto. Watoto ni wa mama. Mboto mlaini muthoni kata kusa. Wasana na makeup. Jaribu ufunge leso. Jaribu uvae t-shirt ya sengenge ni ng'ombe. Na jaribu ufunge hizo ndrendi zako. Ufunge at least stockings. Ndio bwana asikulange nywele ukipika. Kaka ni koru kara we ni wotaraga nginya ene meciro igorege koru. Ndio ni fara ya pio. Ndio nyumba isimame. Isimame. Ndio ikianguka. Wewe haujua yundi ndio part. I did. Gejo. Dawira gatheno yale thina. Lakini na nikifanya my part na ianguke, si ndio nakwambia utaiondokea sasa? No. Nayo kama sio ya kusimama haitasimama. Lakini ulisikia huyo mzee akifika alikuwa anaongea na wasichana kwa simu. Lakini nikuulize, kama wewe umpatie attention atakosa aje kuongea na wanawake? Moria wewe niguo. Wewe niguo. Wewe huna attention. Yes. Alikuwa anafanya dakika. Every time unasema ati you have a business meeting. Business meeting yako ni saluni, muthoni. Saluni ni business meeting. Kimudomo kwa saluni. Yes. Ntakirokia bobo. Na social media ndio bwana yako. Useless baba. In fact ukiingia kwa nyumba sima simu. Yes. He is your social media. Huyu mzee. Yes, think it right. Na alafu mununulia ndawira at least saba kila siku ndawira yake. All the colors. Aende ikaono kwani naono akienda. Ndio in case kama saa hii kuna nyesa ukianika nje na pegi. By the way ndawira uanikwa nje na pegi ndio sikauke vizuri. Sababu ya bakteria. Ndio ukianika ya Monday to Friday inyesewe asiende kasini bila ndawira. Okay. Ni tomuthi kama leo sina shida yako. No wonder. Kumbe una ndawira leo. Okay. Okay, heo party ya muhahe. Tono sere muhahe. Akiri muhahe mutheri. Sere muhahe. Okay. Heo kapati. Asa ngihurirwo thimo. No na wiki matina hurira thimo makihurira finally. Makijuria kana no nyone uniform. We no uge nduri muthoni. Asa ni ngugura. Ngiuga ndinayo. We na bagi ndinayo. We na gathogithi ndinacio. Ngietha tuindo tuu tuothe. Kinyitithania. Ngithie. Ndathie ngira Ngai. Guku ndira uima. Magai. Ndaikarire kou 14 years. The power of your tongue. Yes. Atwerire Ngai atia? Nderire Ngai guku ndiroima. Na ngihoya. Ngimwira by the way. From your mouth to God's ears. Yes. Ugiikara kou? Yes. Miaka igana? Miaka 14. COVID ni iraturutire kou. Tondu nayo ndiri hadafu. Ndiri? Wow. Yes. Waigira uguo? Aingiremera kou. Ate? Yes. No wabira kugutha ihoya. Ona twamba twarutwo gibindi-ini nie ngicoka ringi. Ngikorwo behind camera mwaka. Ate? No waigire ihoya ate guku ndiroima. Ndiroima. Ai oroima uthiete ku? Na no igwo ria umeire guku nja. Riu your full time job ni iriku? Nie wira wakwa ri uria thomeire ri ni wa radio.
Njocoka ukorwo tumeme-ini. Njocoka ndina ta mwaka umwe TV-inĩ ri mwaka umwe miaka 2 na nuthu nindacokire ngiona wira radio-inĩ tondu riu ngivolunteer kuria ri no ndarutaga wira wa radio na kuu ndi drama ri no ndiretwo ma shows na ngathie no yo ni voluntary ngathie na rĩrĩa ndaiguire kwĩ radio irahingũrwo haha Media Max ri ngiuka ihenya na ngiheo wira ndaruta miaka 3 ri aya 3 ri haya gũgithiũre gwagĩthire tũgĩbutwo wĩra tũrĩ geng tũrĩ andũ aingĩ tũgĩthiĩ tũkĩinũka ĩni na kuma hau ũgũcoka ũthiĩ kuma hau rĩ ndiĩ ndona wĩra wa radio rĩngĩ no ndĩretha wĩra wa radio tondu ni wiki undu kiu kiri thiini wakwa no riu uhoro wa TV wa thirari wa gibindi wa thirari ngiikara mwaka umwe itari wira na itari TV-ini o yothe alafu finally ngihurirwo ni andu a Vioja Mahakamani KBC makionjuria kana no thie wow kama kawaida kiuga ni nguthie na ngithie na ngiremera kuu ndina mwaka umwe kuu wow family we nayo family di ukirigago ni atotarorio horo wigi family we nawe family ndi nayo ndiragithio kahora tondu riri ndiraigwa wira uyu waku nginya orainuka thaa 9 cia utuku riu ndainuka thaa 9 ri ndiari family no me ongigia family ni hari tu maundu tucenjagia kidogo ati kidogo ni muno ndiragire family miaka 8 mithiru nindagire family that's good na family ni iriku by the way itu oratuhe asa classification yaku ya family ni iriku ndigukigwa riu ri ukirio wira uyu tondu ni wotuku ri ni gukihika kana ukirio gukumia uragithie kanitha andu makiri andu-ini kuu andu-ini kwa hiyo kogo no kuona mundu yeni that's good ndakirutire mundu kanitha-ini we na umenye we wa kanitha muno kiorathakira na wewe no we wa kanitha biu urupiti-ini ati niko ndarutire mundu mutungatiri we no ni ukihika no wega gukinyita kwanza wewe honokete we primary kogo ithako rĩaku ndikienda gukorwo ndaithako na wĩra waku nĩ mwega wĩra waku rĩu wĩ mwena nĩ njugaga niĩ ona niĩ rĩu ta thaa ici rĩu wĩ mwena ũcio rĩu ũraigua ũgeretie mũno rĩu no nginya ũgĩtũhe ũhoro tondũ ũgĩkire na ngĩka uhiki wow munene muno no giuka uhiki-ini by the way no ega murata itu nake akithikiriria muthikiriria na mugiuka na tukiina na mukiina koguo maundu ni mega maundu me sawa thutha gutire kaundu nyonete guku mitambo-ini tigana na mitambo ituraga uguo koguo no wacoke nginya ukigĩa ciana horere riu 8 years ago ndahikire miaka I think sijui ni miaka ngapi baadaye I think ni after 3 years ngigĩa ciana before ciana ri ndambite ngirus a pregnancy ikiwa na 8 weeks pole sana complications gicoka ngigĩa triplets aya tutatu amen before amen yuke ri ngirusika na kamwe ni njega atuikire emergency ngirwo no nginya mateithie ciana ici ingĩ igĩrĩ rĩu tũkĩiga ciana ICU mĩaka mĩeri 3 and igere survive wow rĩu niĩ ndĩ I am a proud mother of two kids 2 babies a boy and a girl mena miaka 4 rĩu miaka 4 na nuthu yes wow and a wife na ni ora insist muno I am not a wife to anyone
no nginya niĩ hikĩtio nĩ Jesu reke njikare wega nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio I am married to Jesus Yesu nĩ kĩkĩra gũthekia Aca ndĩ kuga Jesu nĩ arĩ mũtumia Jesu nĩ arambĩrĩria kũgĩa mũtumia Jesu nĩ mũtumia wĩtagwo Kawira by the way according to Isaiah 54 yes andũ arĩa othe tũtarĩ tiga gũtũrutĩra maitho atĩ Isaiah atĩ nĩguo gũthoma according to Isaiah 54 yes namba cia magũrũ-inĩ nĩ kĩndũ agirigĩre ũguo hau andũ arĩa matarĩ nda athuri mũthuri wao nĩ Ngai no Kawira he handũ taratũtwara wega to be honest seriously you know ndũngĩkorwo wĩ guest wĩna drama icio cia gũtuĩka cia papa cirandura no wait watwĩra nĩ wathire na tuoka ũhiki na Ngai akũrathima wagĩa nda na wagĩa twana tũtatũ na Ngai akũhe twĩrĩ nake akĩoya twĩrĩ nĩ wega tũkirire hau na wĩna rĩu twana twĩrĩ yora tũgĩthiĩ ndurũ na Ngai hau tũtirarega rĩu nĩ tũthiĩte wega wacoka gwathi atĩ ningĩ watuĩka ningĩ wĩ ta ithuĩ tondũ ithuĩ athuri mũthuri witũ nĩ Jesu wacoka kũjoinĩra Isaiah kũ aya Jesu nĩ mũthuri wa andũ othe nĩwe nĩ haku waku 2 years ago okay reke ngĩkwĩre nginya mathaa 2020 mũthoni wa digital nĩ akũgũrũka aca reke tũcoke thutha karĩ Kawira karĩ kĩ 2020 2018 December 1st thaa 12 hwaĩ-inĩ nĩ ndoire mĩrigo ngĩthiĩ aya na twana twakwa ngĩthiĩ ngĩetha kanyũmba oh no ngĩikara hau nĩ ndarĩ wĩra hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ wĩra Royal Media ngĩikara kũu pretendete kũrĩ andũ nginya ndĩna gĩcũhĩ nginya andũ maranjũria ni kwa nini tunaona ukienda hii side ngĩmera uko naenda kwa mama yangu tondũ ndĩna thĩna wa mũirĩtu wa wĩra nĩ arangia kĩo ndĩrathiĩ mwena ũcio tondũ ndĩrenda andũ mamenye mĩeri 8 what nĩ gũthongomanire after mĩeri 8 rĩ ngĩgĩtĩrwo delegation ngĩkũria ndĩ mũndũ wa kanitha ngĩtĩrwo delegation ya wa mama a kanitha makĩnjokia kĩamba kwarĩrio hau ngĩrwo ũrĩa Bible ĩrauga na nĩguo agakĩ ngĩcoka ngĩikara 11 months ngĩona aca we haha kwĩna covid wĩra wakwa nĩ wathira 2020 March rĩrĩa covid yambĩrĩirie papa nĩ agĩkua ona gĩbindi kĩngĩ twabangaga rĩu hakuna papa cirandura tondũ nĩ agĩkuire July and 2020 ĩyo rĩ ngiuga kaba ona ũkarĩaga police station nĩ ũgũthiĩ ũkamera he ngima he ciana ici ngĩthiĩ kwarĩ 2020 June 16th kwarĩ Tuesday thaa 10 ngiumĩria so it is 2 years and some months after that oti kũhũrwo reke ngũrie mũthoni no gũkĩũria turia no ikare kĩhiko-inĩ mĩaka 6 arafu ume ũguo tume ũguo waumire Mĩrũ ũthiĩ kĩhiko-inĩ arafu ume rĩngĩ ũcoke Mĩrũ gũtiarĩ kwega kĩora nĩ ũgũthirĩra kũu ngĩona nĩ ũgũkua kwega peace yakwa yarĩ ilikuwa imeharibika kabisa peace your peace yeah my peace you know ũndũ andũ matamenyaga rĩ kĩhiko rĩ ti super glue atĩ rĩu tondũ nĩ mwanyitana na mũndũ rĩu ati wona ũndũ ndũra happen rĩ ati no nginya wĩhinyĩrĩrie hau tondũ ti ticket ya gũthiĩ matu-inĩ ũrathiĩ matu-inĩ wĩhike kamũharu kau ka ibuku rĩa Noah rĩu wona maũndũ matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire rĩ according to you kaba umĩrie tene na kĩndũ niĩ ndĩra blame kanitha mũno tondũ kanitha tindaga gũkwĩra ũmĩrĩrie arafu girl child rĩ atindaga arĩrĩtio boy child no ũramwarĩria nona we ũgathiaga wĩna PhD in marriage
no gũkũ nakuo wathi wakora na boy child hata CBC ajafika mũrathigitha mũrakiania hau tarĩ papa cirandurengi riu mundu e mwena uyu na we mwena uyu riu kujel mutira gel fio tondu nie njitikitie atiri as much as kwina differences ri at least ni mwagiro gukorwo na common ground no riu haria mundu arenda it is either your way or the highway ri we ndurathikiririo ri it is better uthie ugebangagira tondu riu tari thaa ici gutire mundu unginjuria ndiku na umenye wigwa kameme gutire mundu ungi kihiko tikiria ti prison yegi mwagiro gukorwo ni mura understandana na mundu no riu ungiona mutira iguithania ri muhe freedom agiethe uria makuhotana true wow kejo ni gucokire gwathuka na gutukwambite gukorwo na gaskiti kega ga gutuma banda bia ona muthako ucio wakenjia gwitie ni munene witu guku gutuma na kiundo gia gutuma banda bia all right ndaigwa wahuti uhoro wa kanitha na nĩguo njiguĩte wauga we baby yaku wamerutĩte kũrĩa pulpit kaini mareketheke tondu reke ngwĩre urikirira ri tondu thitikira ndo Kawira nĩ mwega ri Kawira kiri sawa kanitha nĩ kwenda tunyite wega wanyita kanitha nĩ kihihi kanitha ri nĩ humbĩrĩte maũndũ maingĩ mũno andũ nĩ maracafa kanitha-inĩ as we speak right now nĩ harĩ atumia karundo ndiraria nao tondu we urari mutumia wa mutungatiri yes ordained wina kola no na weru mutumia wa mutungatiri ni mutungatiri nigire tigo ndacokire ngiro ati ndaitiririo maguta aga the body of Christ tireke inde mwire body of Christ is our eiki oguo ti urathi guteithiriria body of Christ ukuire hau riu ni hari atumia ingi ndirariria atungatiri maracafa gucafa maratandikwo gutandikwo no riu maroria ati o uria ndoragia tene ati what will people say what people magigwikira rithio uri mukuri utasemaje ona he muini Nigeria urathikirwo ni wa mutungatiri acio tungatiri kwanja nio mena thina tondu ati ni ureke inde tutiroiga ni othe turenda kuigwa ona mutumia mutungatiri reke yarie ti othe yes some of them no reke the sad part is around 3% ndio poa oh no yes 97% is rotten yes mehithite kanitha-ini nacio niho marathukia kanitha no riu ugatinda hau nie ta nie ri ndona couples magoka ngamekira counseling o magacokanwo nginya ngonaga mena mahuna hau ni maracokanirwo na we gwaku nie na nie ri ona ngimariria ndari thĩna-inĩ no ngĩũka ngĩrehe acting icio ciakwa acting by the ni ndeithĩtie tondu agikorwo ti acting no ngĩrakũninire ngĩraninĩire o kũu acting iyo ni yandeithagia in this way ndakoragwo ndi thĩna-inĩ no nĩ ngũthiĩ harĩa mbere njuge marriage works na njarĩria andũ mũno kwanja nginya mahonoke matungumanage hau thĩ no ndi thĩna-inĩ no ni ona ndagĩũka wĩra-inĩ haha na ndi thĩna-inĩ ona ndarĩte nja this time you're pregnant no ona ti rĩu ona before twĩ gũkũ kũngĩ ona ndakoragwo ona ndiakoragwo nyumĩte mũciĩ ndakoragwo ndarĩte na hau nja ũhingĩrĩirio nja asa nemeto gũthiĩ mũciĩ ũrarire nja naenda kwa watu huko kulala but ndigiuga tondu riu ndo nyitirere hau hanini do you know kihenjo ni kio raigwa andu matharathi office makeyuragira ma office kaigwa he mundu wathie building tere ya time star wake ikia kaigwa he mundu wathie roll house kundu mita a journalist akeyuraga akanywa thumu ni maundu mari andu maragerera riu no amenya tondu ndauga uhoro wa kanitha wathie kanitha-ini wera mundu ri agakwira ati atumia ni gutumiria ukire ati gutire kwaja ndirikana mutumia ungi ni reverend ma anjirire ati gutire kundu kwega ona ni angikorwo ni ndoi ndingioimire ngimuria riu tondu ni wakimenyire wagire gucoka niki na mwana riu ni aragikurire wagire gucoka niki ni anyumagiririe
ona thaa ici ndathire akeri no arokite kuhurira ringi ndamwira please advice icio tamakari pelekea watu wengine saa hizi ndikwenda uhoro ucio tajira tiriri watwira you born again and your an ex-wife of a priest na urokaga wira ukomete nja ai ne ndararaga nja oh no gathie ngakoma ona kwa mundu no ndienda kumwira nilishindwa kwenda kurudi kwa nyumba tondu riu urona afadhali uende tu mahali withikiririe tu wone kana wi sawa tondu rimwe ndona atandi muguruku karigu nikiki na ndurenda kwaria ati tondu ndirenda kuga ni undu wa haria kanitha tondu riu wi wona niki urerwo kwanja wona niki urerwo riu reke njire ayangi wenda kwira acha ni ndukanjire reke muthikiriria thikiriria tondu watwira kwanza ni 3% kwanza gutire kindu kiuru ta mundu wina rurimi rwega ruthaka maguta riu aguka amwaririe mwicirie uria kwanja tondu niwe wa acting akoma ucio ni mundu muru muno no mutiramenya mundu uria thitima ciahorio kana tauma andu-ini mauma kanitha uria akoragwo ahana riu unless mundu wi hakuhi muno na mundu ucio no ungimenya true colors cia mundu na ringi riu tondu ithue tutire ngai ri tutingihota gucenjia mundu we waigua ndurahotana na mundu ri mweherere ungiathia agerie atiriri ariria atumia acio wauga 97% kuria kanitha-ini ni monetio ngangambute ni marasafa na matirenda guthie tondu wabiseo couple goals yo maigirite andu riu nie ndirenda kwira mundu atiri niona mundu ni hari muiritu ngicingo uranjuragia ati ni na mu advice aje ati ndamwire nie ona ndakanjuria uhoro wa kumu advice tondu for now ndurahota kwirana niona ndingituika wife thaa ici uria ndi no ngadwikire knife ndingihota gutuika wife thaa ici tondu ondu uria nyonete no riu nie ndirera mundu atiriri wakorwo ni wanoga ni gucafa tondu muthani ndungihota guteithia mundu utarenda guteithika ukumwariria no wa gucoka no igwa ni ndacokire riria koguo mundu utamikite decision yo muturire-ini wake auge enough is enough na ndikwenda uhoro ucio ringi ndangithie aguikara hau tongi uranjiraga arerirwo ati kaa hapo na kuja kukuvunja miguu na meno kimuria na bado uko hapa akijira hata kuna ingine aliningoa si ati ameaja ningoa meno ati ni aramunyete igego ringi ndamwira sawa onigetha kanitha ndikarie na ndakerwo niguo ndakerwo niguo andu matikamwaria ati ndari na muthuri na ni muhonoku riu nie ndirauga atiri ati moja iliku imena meno anagoje sasa aliambiwa na arerirwo ni akumunywo macio mangi na unwo maguru balance no igeo shoka biko mwana balance ndore mwega riu nie ndamũria we gikare hau uno magego mothe au na maguru ri ni ugikuruma ume ku juu sasa utamwambia aje alafu ni hari foolishness yengi ndirona andu menayo marauga ciana ciana reke citiga ukubunga hau wakwa ciana ici cikororo no in fact ciana ikoragwo cire cia ngai wetha mwi hamwe kana mutire hamwe ciana icio no igukura wetha mundu e muoyo kana ndari muoyo ciana ni igukura icio ni cia ngai sanity ya mundu ni njega tondu mundu uria atuika depressed akongania mahuti na ni uguo true na nati cia githuka ni uguo wow kejo nyuga atire Jesu no wa gututeithia riu kava mwena wa ngai it is so unfortunate it is very sad na thina mbere ukirangira no we no igwa Kawira ati aratara andu mararite makirua magacokanwo na kurara nja na roke wira umite kurara na hau nja so sad arareta kiro tondu ndarenda kwirwo mutumia wa mutungatiri ungika uguo uria twahostaga nake ona ndamenyaga aramenyire thaa ici taru ni ngoka hana ndaire nja kehejo ndaramenya na ndramwira na ndangimenya na mugatigana mugathie kurara kungi
tani ndathiaga 3 days 2 days na hizo 3 days ndirarara handu hamwe tondu ni ngumenywo koguo nguthie ndare handu hangi njoke thie ndare hangi njoke ndare hangi ngacoka ngakora storm ni kamire down ngacoka nyumba ndukauna maguru wow katrana up and down no kuma tene no amenya ni guo thina wa kuona ni mutirajel na mundu no nawe ugatinda wikarite hau ona mutirajel na mundu uma tene tiga utinda hau miaka 6 do you advocate for divorce? Yeah, I do. If the giving is not working, divorce. Na reke ngwire nona kuna kitu ingine andu maratinda kuga ati Bible irauga Ngai ni athoire ndigano anga nginya mutigithanio ni gikuo. Reke ngwire gikuo ti kia mwiri tu, gikuo na ni gia finances, gikuo ni kia mapenzi muno mapenzi, kiu ni gikuo kinene muno. That thing is dead. Na giakua ni oguo Bible ni yugite gimutigithanio ni gikuo. Kana ugeterero gikuire oku mucie tondu wagikua biuri wateithia u. True. Gutie mundu wateithika. Tugukinyia hau tuma na njorua ya kothi na no yagitwariria twagikigwa ria maundu makihiana ikirikia twamaka tuguthiete wega twakoronaga skit twakinyita no njorua ya kothi ni twanyita mundu ni akunyita haria abati kunyita na haria ataraguteithia utigane naho uthire-ini iria iguguteithia koguo thank you so much Kawira, God bless you so much. Riu ni tugukugorora ifindi-ini na uthie na mbere na gushine na uthie na mbere na gutuika a top iyo ni comedian kana ni actor kana ni actress ciothe tukanete uguo na ni ngatho ni undu wa guka gutucerera. God bless you so much. Amen.